maundu mamwe ndangitikiria makura makithia na mbere ndukeno. What is happening? Twanakorwo na biashara ya muthemba uyu miaka yothe tuthurite guku. Kwani ni mwaka wa kwanza kufanya hii biashara? Mombi. Utire stock. Pia kwa irathi iko. Kwani pesa inaenda wapi? Tari ringi tukikora tutirabata kulipa maruni guku. Riu ni rent tutirabata kulipa. Kwani pesa inaenda wapi Mombi? Mombi. Kwani ni nini inaendelea? Niko mambo mambo ngitikiria Mombi makora makiji na mbele. We Stella. Ni nini kinaendelea kwa hii duka? Kwani ni nini? No nginya Mombile. Tarire ngito gukora tutirabata kuri baruni we. What's happening? Mombi shut up. Ni ndogoka kuonia device ya tokolandi biashara itu na dadi. Ni utenda kwira atirire we mugima riu. Kwanza we na degree ngima ya business management na ni akeri urathoma. Riu we mugima thioka mbiri yaku we na githomo gya kuigana tone ro gutwarithio yaku na. Cha kumpa mambo. Urandora ate? Mama. Niĩ nĩ mwaheire wĩra wa kũmanage business ĩyo. Ndita manager. Niĩ mau marario mawoni makwa. Ndakwĩra shut up. Ndakwĩra ĩyo biashara nĩ itũ na dadi wanyu. Ujiondoe hapo. Umesikia? Na by the way, wona thoguo oka biashara-inĩ ĩyo please. Ũhoro wa mathabu ndũĩ. Kana biashara kũrĩa irĩ ndũĩ. Anga kana biashara nĩ njega kana ti njega ndũĩ. Umesikia? Gũtirĩ ũndũ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya. Ole tu ambago karango no. Tukiigwa chi. Unajifanya mboga ukarikarango na nani? Tuputu. Sawa. Atipata wako mani sawa. Kwani ndura rolia na gogo? Kwani nini unaangalia pande hii? Why can't you look at me? Uniambie vile nakuuliza. Ndura rolia na gogo. Aya, nenda anza. Mombi, what is happening? Mombi. Utingituka ina turavero ndi distributorship ya Mount Kenya region ni rora kwa kuthukia wira. No uri kora thukia wira tondu ndira mbira. Shukuru, mashukuru pesa inatoka kutoka mashule. Kakwende tutalipa kwa mashukuru. What is happening? We are supplying in wholesale, we are supplying in retail. What is happening? Tutiana kora na thina tayo ringi. Riu, nendo thikirie very well. No rekwe. Nirenda kuongera stock ya ngiri 800 this week. Unasikia? Mwene. Na nenda daily reports from today. Umesikia? Hii urutawira wangu. Kianda kama nitakwambia sasa iragire mago. Ni iragire mathangu. Sije mu. I don't want to come to make a mess. Guy, mom. Nĩ mbeca ningĩ woya ma. Rĩu rĩkĩ kĩũru Mombi nawe. Mind your own business. Kanua kau nĩko kũhũragĩra Mombi. Mom. Ici nĩ 20,000. Na wĩra ũcio ũrora kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. You have to work. Mombi, warĩra kwĩra baba wanyu ũrĩa kũhana nĩkĩ? Ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Stella reke ngwĩre ti atĩ ndingĩra dadi. No kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, kwĩna issues itarĩ njega. Issues cia andũ. Mombi reke Stella reke ngwĩre thĩna ũrĩa wĩ gwitũ niona ndiũ ingĩra dadi kũngĩikara atĩa. Nĩkĩ ũramũhitha andũ? Stella reke ngwĩre no wone ta rĩngĩ ta ndĩna gĩkeno mũno no ndĩrakwĩra mathĩna marĩa tũragerera gwitũ Stella ndũngĩmahona. No ũkorwo mũrũko mwĩna mbeca ũcoke wake gĩkeno. Stella mbeca ticio everything. Reke ngwĩre gwitũ twĩna thayũ twĩna gĩkeno no mbeca icio
no niĩ ona ngĩenda ũthiĩ gwitũ na nĩ ndũrage kwanyu tondũ kwanyu gũkĩrĩ na mbeca mwĩ macũnkũ itoka cia bũrũri ũyũ nĩ mũĩkaine. Stella no wone tarĩ ũndũ mũhũthũ tondũ tiwe ũragerera maũndũ marĩa ndĩragerera. Ti ũguo mũmbi ũrarega kwĩra dadi nĩkĩ basi. Ndingĩmwĩra. Ũrahitha andũ. Nĩkĩ ũrahitha? Andũ tawe rĩ nĩo makũruta ndirũ nao. We time tutirĩ thĩna nawe. Thanks nĩ wega. Thank you. Nĩ mandũreke ngwĩre. Ndoka ngĩciragia atĩrĩrĩ. Harĩa ũndutĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkanduta ho. Nĩguo. Yaani ũkona rĩrĩ mwĩcirĩrie wakwa nĩ wacenjia. Maũndũ makwa mothe nĩ magarũrũka. Na by the way, tene ndindeciria atĩ Makothe rĩ ena mbeca kana atarĩ rĩ kwĩna risk ĩrĩho kana yani ũcio nĩ ũndũ wa gwĩciria. Ndahera cai onani. No nyita? Rĩu rĩ mwaka ũyũ has been my best year. Nĩndĩrakwandĩka ngwĩre nĩ ũhoro wa Makothe. Ndirĩ ndeciria atĩrĩrĩ gũkorwo nake gwake ena mbeca kana atarĩ rĩ ndiramenya kana ĩyo nĩ risk kana ti risk. Mũndũ nĩ gũkorwo arĩ igũrũ waku. Gũkorwo arĩ na mbeca ũmenya gĩti waku nĩ witũ. Tondũ rĩrĩ mũndũ ena kanyamũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtenda kũmba harĩ we. Nĩ mbeca ndakwĩra kwĩra nĩ wareti nĩ gũtha kwa mũndũ mũme nĩ wareti. No nawe reke ngwĩre ndingĩmwĩtĩkĩria. Mbeca icio njoete ndĩmũtwarĩte agakinya. Alo? My dear. Tareke ndaikoe mũnyambe nũgamie ngari twarie. Alo? Alo, rĩu nĩ mũkaga atĩrĩrĩ. Kwĩna ngiri 800 nacio bandu Ngai, na nĩ monaga Friday no tũgathiĩ Nairobi tũgũre indo tondũ no ũramenya rĩu ũkaririkana maonda marĩa twĩnamo ma St. Mary's Kĩangĩma, maonda ma Kegonge, maonda ma Kanyua Bora, no ũramenya mũndũ marenda gũkorwo mena indo. Rĩu nĩ monaga Friday tũthiĩ Nairobi na tafadhali nĩ mwamende kwĩra rĩu twagũra stoko please mũmenyerere wĩra please. Nĩ mũrerewa? Ngai nĩ mareke ngwĩre wĩra wa ma. Nĩramenya you are working very well. Nĩ mareke ngwĩre ma wĩra wa ma nĩ weciria ũndũ mwega biũ. Sincerely na wĩra wa ma nĩ ngenaga nĩ ũrĩa wĩciragia family and from the bottom of my heart my dear. I love you too. Sincerely I love you. I love you too my dear. Rĩu nĩ ngwĩharĩria by Friday. Na ona ũrĩa o harĩa ũrĩkoragwo rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ I sincerely love you. Thank you. Okay, anyway, tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ. Oh, thank you kwenda. Anyway, I love you so much. Kwenda. Sawa. Thanks so much. Okay, sawa. Kayo ka umagana mana Icio 800 rĩ in between citigakinye nayo. Agũciragia ũrĩa ngwĩciragia. Tũciragia ũndũ ũmwe. Ndĩrakwĩra ũcanuke. Nĩgetha rĩu macio 800 rĩ njĩkĩre haha. Nĩ mũhuko. Na tiga ta ũguo. Ũcio mũndũ mũrũme ena maroni macio 5 mabengi. Kwanza onaga thimũ ya nakuwa geciria Ngai no mathuka. Na tũbeca tũu tuothe iatachĩtwo maroni macio mothe matachĩtwo mũcara wake wa akaunti. Kĩngwĩre ndũkanetĩkĩre mũndũ ũmwe akorwo arĩ igũrũ waku. Ndaikoneo. Tondũ mũndũ ũmwe agĩa na mbeca ti waku nĩ witũ.
ati tondu na kwanza kwira gwatirire mundu murume uthaka wa mundu murume ni wareti Ni kibeti mundu mene besa wakwa tutingigayana na mundu no ndenda kwira atiriri ngumutwara uguo aguthi na maguru ta nyamu nae no mwigire rungu rwaku ndakwira atiriri ti utoguo akaunti yakwa ina milioni icio milioni icio we musanduku reke ngwire ndukanetekire andu anyu mario ni thina teta uguo my sister tondu kawira gake karari thiri ndamumbusira magana macio Meri ni urekire wega kwanza kanyumba kama itu ndurakionio ona connect call nda contribute 1.5 we musanduku ndenda kwira atiriri nako kira kiothe kirukaga nduka-ini ndio yaganginyongaga wana thutha nginyonga ngikawana thutha ndakwira agwikara uguo aguthii uguo na maguru ta nyamu reke niguo nikuo gukwenda tondu wana wareka akorwo ari iguru ni mimi nimeumia ndakwira uguo ndakwira icio ngiri magana manana gwikira mungu wa thutha ndakuigũcorithia wa makio arata nĩ gũteithania andu nĩ gũteithania a friend in need is a friend indeed. It is true kau nĩ waria thank you muno my dear niĩ ndingĩaga gũgũcanũra handũ tondũ warĩri nĩ na mbeca no reke ngwĩre nĩ ngũcorithagia maũndũ maingĩ mũno cabacĩra kĩndũ kwanza tiga to uguo tutireterera ici kĩingĩra Friday icio manana chukua simu rehe 3042 nĩyo pini yakwa 20 umenye indo ciakwa nĩ ũkũrĩa 50 thank you nisioka imwe ona nĩoka ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai akũrathime kanyamũ gakwa mũndũ wa nyũmba thank you ma ndakwĩra atĩ ũrĩa ũndeithĩtie uti ũndũ ũngĩ Ngai thanks so much ngiri magana 8 ũyũ wakwa nĩ wega gũcanũkaga nĩ wega gũcanũkaga na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ibere rĩu nĩ project ngwetha ona ndakamenya ngoya mbeca ngekĩra ngoya mbeca ngekĩra nĩ kũmaka akamaka akĩigua atĩrĩrĩ kagũre plot kagũre flat akayũragia ici cia kirũrĩ ti ndotoro ta njoramu ona matatũ gũkĩgĩa matatũ kana bathi ona wagĩa hakiri ndĩrakometie ki hakiri rimwe nĩ ikomaga no rĩciendaga mũndũ ũraca gũtirĩ mũndũ ũciaragwo gũtirĩ no nginya ũcanũrwo ĩni akithengio nĩ ũndũ wa kũnjanũra no nginya ingĩgũcanũra Wewe hinya gari. Ni mau kize. You made a good no. Eh? Ito po yun, eh?
Tukuyo wega twina mabireti aturete aba Ate? uthikiririo wega uria ngukwira aigua ndukagerie kurugama ndukagerie kurugama ni mbeca turenda Te mbeca nintie na mbia. utina mabireti aturete aba ino ni ngwaborete Kai. na ngumioborete tondu ndina mbeca ndenda kuwe 800 Nintie na mbia nina cio. ndukagerie turamenya wina cio Ate nina cio. guikara tuguora kana Ni sina pesa. ni turamenya wina cio we Ndake na mbia. turamenya wikare thio bau Ndie na mbia ni. ni mbeca ni urona ni ndwi Kai. Atugire na mbia cigana ena 800 na mumenye atiriri uhoro wa kunduga au muriganiro cianituithie ni 800 maigana mairi Meri. nurongerera 50 mando 50 ciaki wira ucio urai munene na nitwang'arisha wira we kuri ndungimwaka tiga uka kurugama hau ona maguta ma mbauni ni mwanyua we wacha tuesimiane nginya kapisto kaumurethite gwĩkomborithia ka 5,000 india mwire mutumire gatoi mundu ni kiguoya na riu ni kaingira ndakwira atiriri we ni sawa tuasimiane Ai. 800 maigana mairi tatimurikie wira tigwikara Wenda kuona rũciũ. Eh. uruta 800 Ni sawa. eri makothe Ni sawa. Tiga ndu. na wewe ne benya guikara ta kirimo tondu riri ngukuraga ndina mutumia waku onake ndimurage no igua Sawa. Sorry. Atigai guturaga mutigaturage. ici te 800 na makothe wewe aba timbia matembia ndiramenya una mbasa ici Oh. Iyo mbasa ingi. igiri Iyo mbasa ingi na mama. ndirothie ngore tuwe nayo Ii ni mama nayo. unama Ii ni mama nayo. yaga ngukunina na nine family yaku Asa mama ni kiwe nayo mwira kunengere hii. unaona takwa twaka aba oli mundu olimo Asa ninaona ici tigana ina cuma. ora aba unjuke ndukathie vandu mundu ndekaraga makite wikare o yakubambia bado chukua ndui ingi ni moya hale hiyo mbasha iko na 400 kwani tuiakana zenu ni ngapi zenu ni 200 no ni ukongerera kindu mathi kugira kindu ciandu ongerera kindu kinwira ucio twaruta ni wira we kuri wira ngimwaruta wira ucio wa muritu wa mathi kanwa kau gaku kwanza no cio ni wira mutheru tiongerera kindu we Nini? aboti msinicheze akili yangu tusizoyane ako ni mukwenda turute wira wone guturiruta na gia wira mathi mundu akaiganagira ni kire wikati na kanwa kau ndakwiria atiriri ni sawa Mpeyo. wena maena cio Naambia. Nikiwe naambia cionthe. mama cia turome no kathura menya ore kugendaga Nikiwe naambia. jamaa oke twige kana cievo Nikiwe naambia. wiruthithia bata kwa turathondeka tutirenda Sawa. We, hai, ngai. kono urenda turutagira wira mathi urutage kindu kiega kanwa kau nuraririe uguo kwanza huyu atolewe kwa ngeni nuraririe uguo we makothe oka njia hapa orete thimu ulete hiyo simu iko hapa mathi twarithia ngari na muthie pio twarithia ngari muthie pio makothe niki Ndui. ni mamae kindu Ni mathie? ili mathi atiriri kuri kindu wa mahe Tuthi Nairobi. please ndukaigua na thina makothe nima wi hau ona kaba manje twage mbeca ni ndi nawe Ndie murathe? tame ndwi murathe makothe please atiriri ma kai ma please mane kwendete mama makothe No mendete. Thank you. Bia no akire no amahe. Bia? Aisa nina cio. Iko. Anga ni mosa. Sawa reke tuthi muci.
Wairimu. Hey. Nĩ thimũ akũhũrĩra? Atĩ nĩ message? Thikĩrĩria. Ndirakwĩria kwĩ maũndũ ndĩrenda twarie Wairimu. Reke ngwĩre ũcio kora wothe araku text hau agĩkwĩra ĩyo carjacking ndĩna ciũria nayo. Thikĩrĩria Wairimu, nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo. Mathĩna ũca thimũ yaku. Tamenya Ngai nĩ mwega. We. Nĩ ũikarĩte atĩ ndũikare wega na ũrĩikara ta kĩrĩa. Ndũhũrĩre borithi bai. Ndũhũrĩra borithi. Borithi? Korenda gũkua? Nĩkĩngine atĩ gũkua. Andũ mena mĩcinga no ũthiĩ ũkamariboti harĩa borithi matigũka hana matũtũrĩkie borithi irĩ o kwao. Nĩ thũkire ũguo. Makothe, ndũcokerie Ngai ngatho wĩ muoyo. Ũcokerie Ngai wĩ muoyo. Tamenya maya moko matina kũrenga. Tũgũthũkũma na tũthũkũme ingĩ. Ona tũkĩthũkũmaga. Tũgũtinda ũkĩmaka. Tũna mandũ acio matina ndatha. Kai makoragũrũka. Ndũngĩrakiura thakame. Ndwize. No ũrauga nĩigua we nĩ wonie mũcinga ũcoke uge tũkamathitange. Ukakome. Yes. Muthenya wa thitoro gwĩka atĩa? Kĩro muthenya barigisi. Nĩci kwĩna ũndũ ũtaramenya. Mbia icio. Nĩ arutĩte obici. Yani nĩ rosete nĩguo mbeca iria nĩrapraire rũnie goro. Cia ũkanjokie. Rĩu ona ũrakimakio nĩkĩ? Mbeca ici cia rũni cioka no kũrĩho kũrĩha ici. Nũra gũtaratara thara kũrĩha mirioni ng'ima mũndũ atarĩ na ũndũ ekĩte na mbia. Ndũkamake, niĩ nĩũĩ kĩrĩa kĩrangenia atĩ ũrĩ o muoyo tu. Ciana ciaku ikũbatiĩ gũkĩra nginya mbeca ici. Ndiramenya nĩatĩa kwara. Nĩguo kĩongo kĩbiũbĩte ũndũ ũtaramenya. Gĩkĩ atĩrĩrĩ basi, ndiwĩigĩrĩre. Ũkomakome hanini. Kana ũthiĩ wĩke ũguo woe ũthiĩ sawa. Sawa inĩ tũĩ tũhehu nĩ ũkũigua wega kana tũhiũ. Pole ma. Ingĩra wĩthambe tu. Nyambe ngũrugĩre kahũa. Kaĩ mũrĩ ici? Kwani ni mwizi? Mũngĩoya mbeca ciakwa atĩ tũtarĩkanĩire na inyuĩ. Tũrĩkanĩire 200,000. Hiyo 200 ingine muniwekee hapo. Ndakwĩra wona ndaga mbeca ciakwa. Wethe irima ũkũiganĩra tondũ ngũkangi gwethaga. Unijui mimi. Ndakwĩra wenda kũmenya rĩ agagũcokia mbeca icio. Ndũkĩigua thithi. Kaĩ mũkũhana atĩa ici aya? Kaĩ marĩ agũrũki. We, atĩrĩrĩ we, kaĩ andũ aku mahana atĩa? Nĩ ũraimagine metameire 100,000 ũhua atĩ marauga atĩ moire 300,000. Nĩ tiga ũtinda ũkĩnjĩta madamu hau. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, contract ĩyo ĩrarĩ binding. Tũraiguanĩire 200,000. Nacio maũndũ macio mangĩ ndienda story. Unasikia? Ndakwĩra ndũkende twage kũrutithania wĩra nawe. Hapana. Ino mtakudia nacio. Hapana.
Hapana, mutika kuona ino ni ziaroni. Gutire mundu rakwa ino. Hapana, gutire njingetekera. Ndui. Ai, pia si akwa tingi kutire ngindikura hapana watu kutira. Makothe niki. Embuka twananga bana rwamite barera kwa twanangere na pia gutire kwa igwikara ugu gutire mundu kunjura mbia ni. Atiriri Makothe. Hapana ngale batia. Makothe. Ino itiko thie. Atiriri, si tuko kwa nyumba. Utakiri wabici. Ikarathi kwa kuguruka. Ni kurota ikarathi. Hai. Ni niki. Wewe umereje Makothe mawakaheti wakaiyetu. Katuko na ndo makenju na ayenge magosa mbia cia roni ira cie na citigarite. Ai, ko no kurota riu ni meciria macio marakuhenia. Akwira mara na micinga minene. Ngwiri atiriri Makothe. Shika kutoka kwangu. Nie wewe wakwa au uguo. Umesikia? Na tuguthukuma thusito icangae. Oya kwa kira rekia kana ni ndwe. Wewe ndukarekie mama Makothe. Tafadhali. Kamana. Uthio karote ringi nduthie gukoma ndukarote. Hapana. Mama, atini atio gugothi na mbere. Nindakwira ta ikarathi haha maindia nguhe ohoro. Nindakwira atiriri, nindiramenya ni ngomori kwe, yani ndino ngomo ni ngomori kutumanite guku gwitu. Mama. Goma. Ni goma ka niwe. Ate. Mupi. Ate rugate. Mam reke ngwire. Ndukaire ndi mukigu na ndukaire ndi mwana. Mam na kushuku. Yo About Mupi. Ate what are you saying? Mam na kushuku. Maundu maya mothe ni uramenya uria kurathie na mbere. Kumenya ki? Mam maundu maya mothe niwe ndirashuku. Mumbia tene ndo gweta kwina undu negwa gweta. Daddy. No kaundu kanini tukoragia hana mama. Utina thina ni ga story kangi ngumwiraga. Ni sawa. Riu ni tiga nthie tauni. Ono athi tauni? Uyu umaniririe mundu wa nyumba ma. Ni sawa. Wakahi kwira gutiwe wakairitu. Hakuna shida. Wakiona kindu turehere. Mobi. Nenda kuria atiriri. Ukwenda kwira thogu ati. Mam ndija mwira. Ukwenda kumwira ati. Mobi nenda kwira atiriri. Ona miaka yaku ni kinyite ya kugoro please. Uthio goro uge muthuri wako menya gyo horo kumuiga. Umesikia? Uthio tira kunya mena thogu hao. Ndakwira atiriri ugo unjiraga atiriti thogu ri. Uge waku Omo kage guo. Umesikia? Upuzi. Ndenda kuya tire Mombi. Ndote wewe na futhi mwingi muno. Ndenda kuya tiriri. Ni wewe thogu ena mutumia ungi. Ati hindi ndiro ya tufesa duka-ini. Ndeigire go nigetha at least mukora tufesa gukithuka. Riu ndo ende gutinda kirogia kana tamuguruki. Ndenda kuya tiriri. Ndaga kwifangira haha Mombi. You will perish with me. Na tikietekira. Ndakwira tire Mombi. Tumia hiyo kichwa yako. Tene dogo ni mwendete. We. Ndika rwani tondele kuga. Mogo perish. Mtumuri tuwa. Mom, ndakwira mutigangege no muthuri wakwa no nginya ndimuhe support ukijira ndikahe muthuri wakwa support ndakomba ni atia athuri aria othe mombanite guku ni support maheta ni atumia ao ugithe mundu ndamenyaga muthuri wake ni njamba ni kumbana ngai mwana no nginya ndimuhe support. Are you stupid? Ndakwira atiriri agituika mwera ndigakorwo ngikwira
ndenda kwira atiriri mundu murume waga kumuhe project cia kuruta na pesa ciake meciria make meciragia o waka ndenda kuria atiriri ithe wa make hara na kula mucii ena tumia igana acio atatu na riwe na gacungwa wacha hivyo nyina akuigire nona nyina akui aracaba ki muthuri na tumia eri muthenya uria gakuge kuinama ndikae ukona gukate akahari nyina o nyina o muthenya kithe mutira hurumuranite muthenya ungi uratokora nje ati angari moiguana ndenda kwira atiriri kai mundu murume ucio ariku ngigu support ndirakurutire mucii ni ndaguthambia urokire na meatuketa hana nyina nyito ndiragu support ndirakuigira nduka ndirakuigira rengi ya nguo nyina nyito ni ndiraguteithia ta your sister ore mukuru angikorwo ndungithikiriria ri ndina miaka mingi muno kihiko-ini umesikia na ndenda kwira atiriri mundu murume waga kumuthima we ni we wa guthima na agiguthima ri ndugakorwo na choice ugucoka haria mucii let me tell you nduka ino gakoragwo ukimenya nduka ino ni Kagure na Kagure ni nduka ino ngari murume gwa ratwara uguo ni Kagure umesikia ndakwira ngathangatheria uguo rangathangatheria nyina ineria uguo nyina ineria no muthenya umwe ni atiriri ni ukurira na maitho macio mako nyina wa irimu tareke ngwire undu mota koragwo ukimenya muthuri akorwo na mbeca kana akorwo atari na mbeca umbani ukoragwo thakame-ini na thakame ya kumbana ri ndungira mundu ndagathi kumbana tikuhe muthuri support gutumaga umbane umbani ni mundu aciaragwo naguo riu tagikia atiriri tondu ndona tari hindi wamenya ati riu mbeca wina cio ri never forget ino nduka ni yakwa this shop ino nduka ni Kagure na Kagure ni nduka ino pia ile ingine umesikia kugure kinya wira murume gwatia gwitia na nginya mbeca ciakwa umesikia ndakwira atiriri ndekio guikare uguo na waku riu ni agikomba nene ki ati tondu urarie from urugari wa mbeca bikanonyita let me tell you kanwe kau no kwa kunjira nyina wa irimu just hello ati thibitari niki sawa kiajoke history yake ni ronia ina blood pressure kana diabetes ndagitari tondu murwaru ndokangaga guku twana muthima lakini tutiana nae na blood sugar kana blood pressure iguru yeah okay what you do nina kwina sindano ya ina muthesa no kumonitor then no gukorwa unenda umwikire drip umwikire mai drip ya mbere ya kairi ya gatatu na ya kana by the time uramwikira drip ya kana make sure that uraitithania na ndagika 30 umenyirie his progress yake uri bana sawa okay Makothe madam niki uyu ni muthuri wakwa ana niweka wega wauka tambira tiriri anakona history ya diabetes hapana nayo high blood pressure in fact Makothe yako kuri ni mundu ukoragwo health wa iciari mwega by the way ndagitari murwaru uyu kwitharegwa agikara kiaragia miarie tarereka kaikari muguruku madam mundu aina ya sukari ya mbatida kidogo mundu tamoni monekanaga but ni twa muthesa sindano
na nä rahope nä blood sugar yake nä kå thiä thä vanini no gå tå excuse vanini Ngai. Hatu mundu rirewe film. Jesus. So madam, watongo kwiraga make sure no mwikira drip yo na wikinyira drip ya kana let me know the progress. Okay. Mobi, nä njå nä ndä rahä tia kwaria nawe tondå wä mwana må nini må no harä a ndä no wä ta kana ka my sister rä no nginya njå ke ngwä re å rä a kwanyu kå rathiä. Haya, ona ĩno iguire dadi nĩ akomire thibitarĩ. Haya, he thibitarĩ? Atwarirwo kĩroko atekũigua wega, anga nĩ pressure, cukari, kũhana ta arateme mori, maũndũ maingĩ yani. We, reke rĩu ngwĩre, ndeteire ona ngwendaga gũkũhe cierehe automatic. Ngwendaga gũkwĩra mamu wanyu ti mwega ona hanini. Mam okĩra ũhoro-inĩ wa kũrwara kwa dadi, mam ndarĩ na thĩna, reke ngwĩre aunty. Dadi nĩwe wĩyetheire mĩrimũ ĩyo yothe, agathiĩ nginya gwetha atumia angĩ, dadi ena nginya mũtumia ũngĩ. We, tareke ngwĩre, mamu wanyu nĩwe kĩndũ kĩũru. Githĩ ti sister yakwa? Nĩ ndĩrakwĩra nĩwe kĩndũ kĩũru. Baba wanyu nĩ mwega agathira. Mamu wanyu ndakwĩra gũthũki baba wanyu na egũkua mũtigo mũtarĩ baba. Aunty niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo mũno na nĩ ngwendaga gũgũthikĩrĩria, no akwa ici nĩcio ndeteire gũka kũnjĩtĩra cia kũnjĩra ũrĩa mamu e mũũru rĩ. Acha niĩ ndigũgũthikĩrĩria aunty, na nĩ ngũhete gĩtĩo no nĩ ngũgũtiga. Hai Mobi, maũndũ ma gwitũ aunty tigana namo, menya cia gwaku mũciĩ citũ tigana nacio. ndakwĩra mamu wanyu ti mwega ni. Nĩ ndĩrakwĩra. Aunty ndigũgũthikĩrĩria rĩngĩ angĩkorwo ũnjĩtire kũnjĩra ũru wa mamu. We menya cia gwaku tiga cia gwitũ na mamu na kũnjĩra Mobi, Mobi, aunty ndigũthikĩrĩria. Mobi. Rĩu nĩ wanyita? Maũndũ makwa magĩrĩirwo kwagĩrĩrwo mathiĩ marũnganĩte ũguo tara-inĩ ya kahũa. Ũndũ wa mbere e thibitarĩ. Akomete? Ndarakomire. Haiya nĩkĩ? Oguo. Wa kerĩ. Atĩ wakaigana? Wa kerĩ. Mathirĩ mahana ũguo chungu nzima. Wa gatatũ. Ũrĩa ũkenetie na ũkahutia ngoro yakwa. Nĩararwarire mũrimũ wa cukari. Kwisha mambo. Kwisha maneno. Nakwambia. Mũrimũ wa cukari. Reke ngwĩre. Mũrimũ wa cukari nĩ mũru. Mũrimũ wa cukari nĩ mũru mũno. Ũtagĩtigagia. Ke ngwĩre. Ngari yake ĩrĩrurumaga ĩhũrĩtwo cabi maita 40 ngũkuonia. Maita 40 Tiga ta ũguo. Ĩrĩrurumaga maita 40. Ona kana makĩria. Ndakwĩra ũguo ndĩagĩte gũpiki. Na rĩu reke ngwĩre. Rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ arĩciragia. Arĩciragia ũhoro wa mũrimũ ũcio wake na mathirĩ. Rĩu achana na yeye kĩrimũ kĩa mũndũ. Tũthiĩ tũkamuone thibitarĩ. MAKOTHE. MAKOTHE. Na nĩngwendete kathuku ka ngũkũ tĩko na kwindire. MAKOTHE. Atĩrĩ, marauga nĩkũ? Nĩ pressure na kĩrĩa na cukari. Ĩni,
place ambuke gisa kwa ni andu maina na matresi. Noni makimuthecete cindano makamwikira nginya maĩ marauga no ekwagira. Susu. Jehova Ngai mutura muno. No waombire njĩra igũrũ. Na kũthaitha ndũkanjune mwana ũyũ. Baba rĩrĩ nĩ irigithathi rĩakwa. Baba Ngai wakwa nĩ ndikenge. Mwathani mbĩkwĩra Jehova ũmũgoni. Mbĩkwĩra ngatu Ngai. Na wamũgonia Ngai wakwa nĩ tũgagũcokeria ngatho ngarĩ yaku. Nini mbese niombe kusaba. Nadiana weto kare makombete kangai. Mboneri yake. Amen. Nokweguarera. Ikatiriri. Taborera mami maitu mami wako. Ona nĩnjũĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩakĩrehwo ke hakuhĩ gũka. Riu timbaria na makothe riu kanguthie ndarĩtie na makothe Jehova Ngai. Shush. Mam nĩoka. Ngethi kuicio riu nacio ũrangethia ko tangi ngethia iria mbĩcĩ. Daddy. Turingo manera yetu na kuria. Daddy. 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 Aiyo. Tambogoro. Okay, ni ndirarĩ taũni. Ndĩrahũrĩrwo thimũ. Ndĩrote makotheri nĩ akoma thibitarĩ. Nĩ ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Stop it. Stop it. Ina irimu kaunducaga andũ ĩ. Rĩu nĩ kwathiĩ atĩa? Wĩra ũrĩa mwĩkĩte atĩ ndĩmwĩkĩte. Ĩni. Ina irimu tiga kũndua nyenjeni. Monagira mũbira 18 ũgĩũka. Ata rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ ona gũkorwo kũrĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte rĩ nĩakĩo tũikarĩte nake othe ndingĩakĩmwĩkire ũru tene ingĩkorwo ndĩmwĩkĩte atĩ tiga ngwĩre nyina wa irimũ tiga makothe akuye ngũrugĩre thubu kĩongo kĩrĩcaga nyama ciake kai Mobi, nĩũraigua ũrĩa cũgũ araria. Nĩũraimagine arauga atĩ niĩ nĩmenyete kĩrĩa kĩrĩte baba. Thoguo rĩ, ingĩmwĩka atĩa? Thoguo na nĩ mũthuri wakwa rĩ ingĩmwĩka maũndũ moru atĩ. Niĩ na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ Mobi. Wona wahika ũmenye ũhoro wa kwanyu. Na ũteithie andũ a kwanyu. Rĩu rĩ niĩ gũkũ kwao njikaraga tarĩ squatter, njikaraga ta itarĩ na ndirĩ nginya na mũndũ wa gũsapoti. Ndũkamake mau nĩ gũkwagĩra. Rĩu rĩ kwanza nĩwona ũrĩa niĩ ndeithĩtie gwitũ. Ngakĩra mami nyũmba andũ acio ngamateithia magokĩra. No mũndũ ũrandanga na mũndũ ũyũ ndakarĩtie biũ. Nĩ tataguo ũyũ wa haha stationary tataguo nyina ũrĩa nyina Newton. Ngĩmũigĩra biacara ĩyo ya kĩrĩa ya stationary na ngui iria ingĩ ngĩmũigĩra harĩa Leeds collection. Rĩu rĩ no rĩu rĩ aranjarĩria ta mũndũ ta mai then niona ndiũĩ kwanza nĩ andakarĩtie biũ na ndirenda nginya ona kũmuona. Mam, urauga oro anti mama Newton. Ĩni.
Ini ukumenya no muthi tuma nake. Ku. Nduhorere. Uruigua ndeto iria kunjiraga. No menya mam auntie kunjiraga ati we niwe muru ati niwe wikite dadi niwe utumite dadi arware. Oh. Auntie Ni Newton ndirakwira riu ri ucio ni my sister. Kahora mam tu thibitari ndukathirire. Ndiramenya wi murakaru. Riu ri ni ngaraka tondu riu ri ucio ni wakwa ni my sister. Araria ndeto icio. Tutari thakame nao mekuga ati. No ndenda kwira atiriri. Tuguthira hau hake. Ningumuonia. No ndukarakare muno. Ndingĩenda ũrware ta dadi. Ndakwira atiriri tuthire hau atanijuta. Beatrice. Nguo ici ndamwirire mukabangaga wega na sizes. Na ndirona mucigite maundu na mataramenyeka ni naku. Mugacibanga wega getha customer agietha ri akahota kurora nguo na kiria na size yake. Nĩ tũkũibanga Ndagacokage gutinda akithinika ni undu wa sizes. Na by the way, ni murabangire kuria mukuiga stock tondu ikaingira rucio. nĩ tũkũbanga ũmũthĩ. Nguo ici ciothe mubange wega getha mutigie ha stock. Rucio kuona ikaingira. Sawa. Na Beatrice nĩ tũkũhĩtania nawe. Ithe ndiraugire nguo ici cina maratathi citikaigagwo mbere nĩ ũndũ wa display ya customer. Mĩeherie wĩige thutha ũrehe nguo njega mbere. Customer akenagio nĩ display ya nguo. Icio ina maratathi citikaigagwo mbere. Gũkũ gũtakĩrĩ rũkũngũ mũrahitha nguo iria njega nĩkĩ na maratathi. Tiranjira mundu haha na usiongee na mtu. Akimkuongeleshea usiongee. Uthie uikire ni wothe ukwenda. Na were kinya wa ijimu ndio nginya. Tutariro tu. Ninawa irimũ. Ninawa irimũ. Ninawa irimũ. Ndũngĩeterera na stock ĩgoka rũciũ. $95,500. Nikunengera ni.
Nyinua wa elimu. Lakini ni sawa tu. Baki vizuri.